Good. Nigakinya kahinda karia tukoragwo tukirora maundu megie uhoro wa micii itu na uririkane ni mwamba kwaria na Kamau wa Kang'ethe mena murunae murata wake gwitwo independent thinker PMG na mwari maundu maingi muno megie uhoro uria bururi uraikara na makiria kuria kaunti-ini ya Murang'a. Ndona ndumiri nyingi muno mwatuma ciakwa ni mwakenio ni Nderitu iyo na ati Nderitu ni yaririria uria kuhana kuria ground na kwa micii tukuhana atia kwina mawega tungirahira kwina micii irugamitie na ikaruta maundu mega muno kana igathondeka micii igakorwo irutite maundu mena umithio na ingi no kuharagana iraharagana na ingi irorete kuharagana ingi ya kurorwo na nikio muthenya wa Jumatatu thia micii itu tugakurehera ataaramu matiganite makaria na ithuĩ na tukaraniria na ngwĩrago kwaranĩria gũkũ ti gũtua cira kwaranĩria nĩ kwenda na tukageria gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo kuo no arĩa mena mũciĩ mwega nĩ ũngĩmũhoera mũthiĩ na mbere na mũngĩkorwo mwĩna kaũndũ mũngĩenda kũgayana na ithuĩ nyume na mũciĩ kĩrorerwa kana mũciĩ mũikaranagia mũthĩ na mũtumia na no mwende gũka kũgayana na ithuĩ nĩkĩ mwĩkaga nĩgetha mũciĩ wanyu ũkerũgamia no twende kwaranĩria nawe haha thĩinĩ wa mĩtambo twandĩkĩre ndũmĩrĩri namba itũ ya SMS na 2288 mũthĩ tũkũrora ũhoro ũcio wa kũramata mũciĩ na tũrĩ mawega na moritũ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ na thĩinĩ wa studio ndĩna Bishop Godfrey Nderitu kuhana tia Nderitu nĩ ndakena muno Bishop nĩ ndagĩtĩkĩra gũka na nĩ wega muno wambe wĩtambũrũkie na ũkĩgeithia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV. Yes nĩ wega rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ Inooro TV njĩtagwo Bishop Godfrey Nderitu kuma kũrĩa Ongataro Ngai na kanitha wakwa wĩtagwo wa World Restoration Center mwathani ahete ũhoro wa gũcokanĩrĩria kiria thuiyite na ndina mutumia na nindi ciana na tuhikanitie miaka 32 na ni turi na ciana na turi na tuguka tutatu na ni tukenagira mwathani ni undu wa utuhonokia tamaka mundu ikoragwo ndagiuga ni uhikanitie miaka 32 ni thiri niki wa mbere no tuge maundu ni maritu o toria andu othe marona kwina maundu maritu na nitwana corona oguo rauga kuri maundu mega na kuri maritu twanona miaka 32 no undu mwe dia nyonete na ngaumenya ni kumenya uhoro wa kindu gitagwo gukiraniriria tondu gutire muci onere yothe wonaga itari maundu mega na mangi maritu na andu ni kuthimathiaga magithondekaga ni tondu kuri kiugo kiugaga thina wa Amos 3:3 andu eri matingitwarana matari kariko uhoro wa kuiguithania na kwaraniriria ucio niguo tumaga micii twike ya kurugama tondu riria andu maremwo ni kwaraniria na gubanga maundu mao na gucufu maundu mao ni maremagwo ni guthi na mbere ni tondu maundu maria mothe marahanika kuri andu othe no andu amwe magatua itua ria guikara thi na kwaririria maundu mao makona maria matangihota na maria mangihota ona ithuĩ uria twaneka ni maundu ta macio tugaikara thi tuona undu ungitukiria hinya tukawiga kando na tukahota guthi na mbere no ni kuri hindi tutamenyaga maundu macio na ni twari na mathina maingi na riu umuthi tugiaria no tuge ati mundu no ahote kuhotana no twikire maundu uria mabataire gwikwo andu magaikara thi mambe matee kihiko mundu ambe amenye uria kiugo kiugaga ati andu eri me bata gukira mundu umwe wamenye faida ya kihiko ri ni ukuhota kuma hau ukamenya ugikara na mutimia ugikara na muthuri uraikara nake tondu wi faida utore mundu aguraga ngari ukamenya ngari ino ni ya kundwaraga wira-ini kana ugaka nyumba ukamenya nyumba ino ni yakwa ya kutumaga ngahuruka ungimenya faida ya mutimia no menye faida ya muthuri maya mangi andu ni mahotaga gukiririria riu koguo kaingirira andu matamenyaga faida nĩrĩo wonaga mundu ndaramakĩra mũratawe na ndaramakĩra muthuri kana mutimia rĩu andu magaikara magikuruhanaga makĩrũaga nĩ tondu ndaramuhe gĩtĩo kuhetania ni health kihiko-ini andu guikara magĩũkanagĩrĩra ukaigua muthi mutirahotana muthi mutiraranĩria umuthi ona ndurenda kumuona ni health ni kĩũndũ kĩega kihiko-ini ni maundu mahanikaga no ni matiganaga kuringana na uria muraiguithania tondu wahota gukunenehia undu onokorwo ringi kaundu kana muhitanirie na mutimia ri noko karahitanirie na mundu ungi ringi mohota kuhitaniria mathaa ringi mohota kuhitaniria na cinya mundu ni acereirwo handu kana ni ahuthirire mbeca uru no riu andu aria mendaga kihiko kirugame witaga murata waku ukamwira ukawikare haha ndirakunete 10,000
na mbeca icio nĩ ũrahũthĩrire ũru rũcio rũngĩ rĩ ũkageria mbeca icio gũcibangira wega na tũbataire gwĩka ona nona to mwana e cukuru kana tũrarĩha nyũmba ũkamuonereria na ũndũ wa kũmwarĩria na ciugo cia mataro no rĩu kaingĩ o kiugo kĩu mũndũ ũcio wahũthĩrire mbeca o icio rĩ wahota kuona famĩlĩ ĩngĩ nĩ ambĩrĩria kũmwĩra mbeca ũrahũthĩrire nĩkĩ we mũtumia wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ona ndiendaga gũkũhikia rĩu ũhoro ũcio ũkawaneneha ũgathũkia handũ ha gũthondeka tondũ twĩragwo o maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra gũtirĩ mũndũ ũrambĩrĩria kĩhiko mũndũ wothe ambagĩrĩrio handũ hamwe kĩhiko o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ambĩrĩirie kĩhiko noguo andũ othe mambagĩrĩria no amwe nĩ metĩkĩtie ihĩtia rĩrĩa wathondeka ũmũthĩ rĩtigacokerwo rũciũ rĩu andũ mangĩthiĩ makĩiguithanagia na makĩaranagĩria nawe okorwo nĩ mũtumia akani ũndũ agacenjia nake mũthuri akani ũndũ agacenjia rĩu andũ mathiaga magĩkũraga tondũ kwĩragwo ihĩtia ti ihĩtia kinya rĩcokerwo no ũngĩkorwo ihĩtia rĩrĩa ũrekire wahoro nĩ ũkorwo nĩ ũhoro wa mbeca ũmũthĩ ndũgwathĩka na werwo ũhũthagĩre wega nĩ mũthuri rũciũ ũkawahũthĩra ũru mũthenya ũngĩ ũkahũthĩra ũru nĩ nyonete athuri aingĩ magakinya handũ akauga to mũtumia wakwa ndehokekaga na mbeca rĩ ndĩkĩgũraga mĩgũnda na ngeka maũndũ itaramũmenyithia no arĩa metĩkagĩra kũrũngwo na magateithio okorwo nĩ mũthuri arĩria mũtumia agetĩkĩra kũrũngwo nake mũthuri akarũngwo nĩ mũtumia andũ acio matihĩtanagia na nĩ mahotaga gũthiĩ na mbere no arĩa mangĩthiĩ werwo ũkahana tohoro ũcio kũũcokera maita maingĩ ngoro nĩ kũnoga ĩnogaga na thĩinĩ wa thimo 4:23 yugaga ngoro ya mũndũ nĩho haumaga ihumo ciothe cia muoyo koguo maũndũ mothe mega me thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ na ingĩthiĩ ũnogie mũtumia waku mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ akwĩre ũndũ ũmũnogie ndũnaũcenjia mũthenya ũngĩ wĩke ningĩ ndũnacenjia akinyaga andũ akauga mũthuri ũyũ wakwa rĩ koguo tũtingĩgĩtũrania kana tũtingĩikarania rĩu ũkona kĩhiko kĩu nĩ gĩakinya handũ na nĩ gĩatuĩka no mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mathiĩ na mbere rĩ kwĩna moritũ no andũ magetĩkĩra ndakwĩra ũkaigua wĩ mũthuri nake mũtumia anjĩra na niĩ ngaigua nĩ tondũ kiugo kĩrauga andũ erĩ matingĩtwarana hatarĩ karĩko andũ aingĩ nĩ matiganĩte na andũ na endwa ao nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mũkahĩtania rĩu aingĩ nĩ arĩa tũngiuga nĩ single mothers rĩu nayo single mothers rĩu rĩngĩ nĩ araigua na hinya niĩ ndingĩhota kwenda mũndũ ũngĩ ndingĩhota kũigua ta ingĩcaria wendo rĩngĩ nĩo maũndũ marĩa ndekirwo na thutha mũndũ ũcio angĩhota gũtigana na maũndũ mau mena thutha nĩgetha ahote kwanjĩrĩria ũtũũro mwerũ tondũ ndigwĩciria gũtigana nĩ kwĩrĩtwo mũndũ angĩkĩhikania rĩngĩ kana ndangĩhika rĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo kaingĩ mũndũ angĩkorwo na kĩronda ũmwĩkĩre kĩronda ta rĩu mũtumia ekĩrwo kĩronda nĩ mũthuri onaga athuri othe tarĩguo mahana no nĩ kũbataraga mũndũ akahona na ũkamenya no ũkorwo mũndũ ũmwe nĩwe mũru tondũ wahota kũigua andũ makiuga gũtikĩrĩ mũndũ rũme mwega kana ũkaigua andũ makiuga atumia nĩ maregire kwĩhokeka akajumurica kana akekera andũ othe akamatua nĩ ũndũ ũmwe no kaingĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩbatarania mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũhona tondũ mũndũ angĩhona rĩ okorwo rĩngĩ wagĩire mũirĩtu agĩire nda na mũndũ na akĩmũtiga mũndũ ũcio mũirĩtu ũcio ndabataire kuga atĩ ndikahika rĩngĩ tondũ ndĩna mwana kana ndekĩrirwo kĩronda na andũ othe arũme tiega no nĩ abataire kũhona mũndũ angĩhona ngoro yake nĩ ahotaga no ahote gũtua itua rĩngĩ no mũndũ atarĩ arahona ngoro rĩ kaingĩ akoragwo arĩ ona kĩronda kĩrĩa ona nĩ ta mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigia ageciria no o ruo rũrĩa nake tigĩra rĩu no rĩu ũngĩhona ngoro nake mũndũ ahonaga nĩ rĩrĩ nĩ kũrekanĩra okorwo nĩ kũrĩ mũndũ wa gwĩkire ũru rĩ ũkamũrekera ũkamũrekia na marĩa marabatara gũbangũrwo makabangũra mwĩ hamwe na rĩu kuma hau rĩ wahoya Ngai rĩ Ngai nĩ ahonagia ngoro na meciria na rĩu no ũhote gũthiĩ rũgendo na gwĩtĩkia ti andũ othe mahana mũndũ ũrĩa wagwĩkĩire ũru ta rĩu ũngĩkombithia mũndũ mbeca arege tikuga andũ othe ũgakombithia matingĩgũcokeria rĩu andũ aingĩ manyitaga makauga gũtikĩrĩ mũndũ rũme mwega gũtikĩrĩ mũtumia mwĩhokeku tondũ nĩ ndonire mũtumia wakwa ũrĩa anjĩkire rĩu akatua othe nĩguo mahana no nĩ kũbataire mũngĩhĩtania na mũndũ ndũkone andũ othe nĩ oru we ũhone na ũhoe Ngai umwĩre mwathani rĩu tondũ nĩ ndagĩire nda na mũndũ na rĩngĩ ndarĩ mũthuri kana mũtĩ atuĩte itua rĩega
riu uhoro cio ni uteithagia ngoro kuhona wambe hone na wahona umenye kwina muturire ungi mwega no riu aikorwo mundu ekite kihiko gia kanitha tona andu ni matiganaga ni kuri njira iria ibangagwo tariu kuri andu aria mekire kihiko gia kanitha na matigana na muthuri agaikara uguo ni kuri kindu gitagwo divorce tondu we undu ngihika uhiki kana uthie utue itua ringi na mundu uria muri onake na ndumutimwa atigithukana tondu akorwo mutimwa atigithukana kiugo kiuga kiria kiohe guku thi ona iguru no kiohe riu kaingiri nikio twiraga andu tukamera maundu mekuria mabataire ati ona uri mbere ya Ngai ri ni uramenya ati ndunauma hari muthuri uyu waruga hari muthuri uyu ungi no we wike maundu uria mabataire to ni kuri makinya maria mundu abataire gukinya ni wega muno ndenda kwamba guthoma kiuria kihana giki ndikwenda ucokie tondu ni njui horo uyu ni urariririo na kwina maundu marathi na mbere mundu aranjira ndahoya ndukangweteritwa muthuri wakwa ni murumiriri wa gikundi kia gwata ndai nie ni ndiraregana na maundu maria o maretikia o nginya tukahitania muno of late araiga ati mwana uria ndi nake ndari na makanani wake ucio ni mutumia uraria akaiga then aranjira ati ni athiete na mbere na kuhoya ni arahoya muno nigetha agie kairetu karege kuhurumirira maundu ma unduire na njira yo ndikiru uria nginya ni uhoro wa kurua na kaiga ona mutumia ati ona mutumia gwitikira maundu macio ni akunyingata na muhikie thina uria ndinaguo ni ati nginya baba umujiari baba wa muthuri wakwa araiga ati mwana wothe wititwo ritwa kana utitwo na gwake ndagithie kundu na nginyagia koguo riu ene arigwa wikate na ndangithii kundu atari na mwana wake araiga ateithio kiu ni kia uhoro ucio agwata ndani ni unjirie nduiguite muno na ndukwenda kuwaririria haya help me hai noro bibi yangu alitoroka kwangu na anakaa karibu na kijana mdogo kuniliko what should I feel like kuniliko should I feel like committing murder to either of them or committing suicide to myself one karioko kuma kundu gwitagwo umoja naigua raiga mutumia yake akamutiga acoka akamuonaga no igua ona nitakugerera kironda firifiri araikaro hau brought next na nina kijana riu ararigwo aramarora uguo makitukagira inyue ndige ndimugeregere inyue ri kana ona ndigere mundu ucio ngimwira atia tocio ura ndingimuteithia ni atiriri muturire ni mwarie na guku mbere tondu ndubataire guikara handu reciria kuragana tondu ungiuragana thakame guture kuhitaga okura guothe guthii no iri kwaragiria na ungiuragana ona mbere ya Ngai ni wikite rihia riuru ni tondu Ngai augite mutikana oragane ni ura ndingiota kumuteithia ni kumwira atiriri aikorwo ni maremanitwo ri ambe o ikinya ria mbere athiarie na aciari mutimia amwire ni twatiganire muthenya muna na twatigana muthenya muna ri mundu uyu ni arekona nona uhoro ucio cokio hari aciari nigetha matigithukanio handu ha magerane ngero matigithukanio na njira ya uma undu ati ona thutha-ini angikorio niki giatumire wikio akauga twaria na mutimia twaremanu okorwo ni andu a kanitha ri kuri andu metagwo best couple mundu ni amba uthia kamwira mutimia akwa ndionie ni araregenyukire okorwo ni mundu wa kanitha ri he mundu witagwo pastor na kumwira pastor mutimia wakwa ni arekona aikorwo ti andu a kanitha ri hari aciari aria mamenyire andu acio ni mahikanirie ni abataire athi hari muciari uria athi amwire maitu muiritu uria mwaneire ndari moko-ini makwa ni tondu riu kuma riu ena mwanake na ni nduiritie na ni nyonete ndenda mumwite haha tondu ndina uma riu aciari a mwanake maikare haha na aciari a muiritu maikare haha uhoro ucio ungiario mwingi mutimia no ugia kirekerwo na muthuri no uge kana akumurekera kada akumurekera no uhoro ucio ungiario ri riu aciari ni mahotaga guteithia mwanake makamwira riu tondu ni ahika kungi na ni mwaremano ri we ni twakuohora na kiugo kia Ngai kiuga kira kiohore guku thiri ona iguru ni kiohore kiuria kiu ndira igatire twahitania na mutumia kana hitania na wakwa ri na ndiga kiugo uguo niguo gukuhanika ri niki gituma turege kurekereria mundu ucio athie taru nona ni arona mutumia ni athiete na koena na mundu ungi na nginya makendana ni arona nginya haria mari niki kiragiria uhoro ucio wa kwehera weherie mundu ucio meciri ni maku na thi kundu kungiri niki kiko gikiri number 1 ni tondu uguo ndauga ati ungiaga kuhe ikinya uthi haria muohorithanio ri muri ohe ni tondu ungikorwo na mundu munyitanite nake ri ndungiohoro uguo ire itago oka kienyeji no nginya ni kuri makinya maria riu mabataire kuoyo riu andu mathi haria aciari tondu mungicirithio na aciari werwo
we ndikenda gukuona wina mwanake uyu na we ndikenda gukuona wina mutimia uyu ni twamenya mutiri hamwe na we ndukamwike uru na we ndukamwike uru no rira muikarite uguo ri muri inyueri mutiracufu mutirarekania iyo ni wetumaga wone hena tai. Haya, nikatho meciria ngicigana ona ni njitagwo Esther na hikete miaka 5 na maundu maria thomete megie uhoro wa kihiko ni andu gukorwo me transparent kumirania ngoro gukorwo mundu mwihokeku na kuheana gitio na andu kwaraniria mahinda maingi cio ni mwega ni Esther miaka 5 yake ndangirira ugekaiga wow Godfrey my cousin pastor friend and mentor we love you oni mukami kuma gatiki mukami wa gatiki ni mwe atagwo gatiki mukami wa gatiki ni akugeria muno I'm undergoing a very stressful moment. Nyita uyu ni mundu ina tugire morito na mawega ngoina kaundu kega tugaciana ithi tugakamukiria na uria wina gathina agakaiga tukageria guna kana tuone kihonia twina mutungatiri goko thini wa studio. Ni ndirania mutumia yakwa kihenia cheating on me. Kuko ni koni mtara mutina mundu ungi akihoya ndimuohere ngimuohera no ni ndiraigua hinya kuriganirwo. Ndari kuriganirwo ngari magwika atia. Tondu riri no anyita ithi ndagiuka gwaku no wamuohera no ohati gwika undu nake kana ona gwiciria uhoro ri ukaririkana ki ugwika atia uhoro cio kaingi ni ukoragwo uri muritu no tungiririkana ona ura mwathani Jesu atubundithirie ri ni atwirire uhoro wa kurekera na tukirwo turekagire kinyona na maratwika uru tona ithu turekeirwo o ugo rauga gutire mundu perfect kana ungiuga ati ni mwagiriru ndari eka kaundu riu kira gikoragwo kikiega ri ni kumurekera na kuma ngoro-ini nake mutimia ucio ri warekerwo ri agaruruke tondu kwiragwo tugitagwo kuhera ri ni kugaruruka ugakorwo undu ucio ni weka atia na undu ucio ni kwihoera to kuga tu ni ndakurekera no kinya kwihoera nigetha ume milita na kuria thiini tondu kanua ni tofauti na ngoro-ini udororeka riko gono nginya witikire wera mundu no wamurekera ri ukamukumbatiria no kamwira maundu macio ndirae namo no konania ciiko cia kuonania no warekera mundu uriku tondu kaingi kirathukia miciiri ni tondu turarekanira haha iguru no mundu ucio akihera ukauga atiri no no uria njikire riu hoka korwo horo ucio no ni urariuka no tiraithi kurekanira no tondu mwathani eriho ni atuhotithagia ri nikio twiragwo o turia Jesu aturekeire na ithu ni tubataire turekagire andu aria matwikaga uru tondu warekera mundu ucio ri ni uteithagia maundu maingi muno ni nyonete ngona tari mundu hota ukona mbeca ciaku nyingi umurekere mundu no akone atharitie na ukamenya nima ni atharia na umurekere no ngimurekera ri Ngai nake ni atwikaga wa kurathima haya tondu ni guthoma gikuyu ri no ne gatagati ajetie Njoroge Tamaka ni nje tathoma nigetha ndigerwa atiriri ndiathoma maundu makwa Njoroge Tamaka ndiraigua uria murauga tondu ni ndiraigua ndiurage gwe ni wangari kuma Eldoret no nyugara raiga ndigwa nginya uria murauga to ni ndigwa nginya no ndiuragire uria ndingira akue araiga yurage akue uria ndingimwira ni riri gukua ti solution kana gukua ndona nina maundu tondu wakua ri ni kuri muturire ungi na Ngai uria tugakora ri ni agatutwira cira ona kwiyuraga ni kwiruta muoyo na muoyo ti wa mundu muoyo no wa Ngai kira ndingimwira ni atiriri ni kaba o ikinya mabe maranirie na aciari tondu mundu ni ari muturire wake na tiwe wa mbere gwikwo uguo maundu ni mekikaga thino no kwiyuraga ri ndingirehe gikihonia giake no kiria angika ni kuoya makinya maria mabataire okorwo rigi aciari ona matiwe maundu maria marekika na angikorwo ndaguteithiririo ni aciari ri ni kuri thirikari na mundu ona ni athamaga itura ukeherera mundu ucio ni tondu ona Ibrahimu ndakirirwo athame itura riao ukeherera mundu ucio tondu ngikara handu murona na mundu ucio na ni urona agika maundu maria mataragukenia kuri ndikinyaga ona no uthame agikorwo nduguthama ri ni kuri ndukinyaga andu makaraniria nigetha marekanire agikorwo ni arenda kuhikana ni aguthie na mbere tondu ni kuri murata wakwa ekire uguo mutimia wake akioyo ni mundu ungi na akigwa kumoraga niguo riu nderaga mwanake ucio ngimwira atiriri handu ha kumoraga nawe wohwo kana wiyurage ri ndunateithia tondu no kore ciana ni ciaga ithe
tondu andu maroragana tondu nĩ moĩ nao no makuohwo nao makeyũraga. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrata wakwa, kaĩ ũtangĩmũrekia ũmuohore na mwĩke na warie na aciari Ngai akũrathimĩre mũtũrĩre waku na mbere. Na rĩrĩa ekire ũguo rĩ, nĩ athiĩte na mbere na akĩgĩa thayũ, na mũtumia acokire agĩtigana na mũndũ ũrĩa wamuoete to tiwe wake. Mũndũ ũcio agĩcoka agĩtiga mũtumia ũcio, na mũtumia ũcio agĩtuĩka nĩwe wa gũtukanĩrwo, no mwanake ona ũmũthĩ ti mũtukanĩre. Njĩtagwo Shirũ na mũthuri wakwa nĩendete mũirĩtu ũrĩa marĩ ndogo kũngĩra, na rĩrĩa ndamenyire rĩ nĩ ndogo rĩ ndamũikaririe thĩ ngĩmwarĩria, no ndacenjirie niĩ nginya ndathire. Ũngĩona ndũrendwo rĩ nĩ wega gakwehera na andũ acio reke matwarane na ũtũũro wao kana ithe tiguo tũrĩkanĩire. Haya, njĩtagwo Esther, I'm undergoing I was married 2018. We break up with him, and he married another girl, and now the girl has kana nĩ matigana. Andigire 2018 na rĩu mũndũ ũrĩa marahikanĩtie nĩ matigana. Ũcio nĩ thĩna wakwa no makĩone ũrĩa areka gĩkonzo atiganire na mũndũ. Ũhoro ta wa mũndũ rĩ, mũndũ atigaga mũndũ agĩciragia nĩ mũũru, agacoka agakorwo we ndaramenya nĩwe wĩna thĩna. Rĩu angĩaga kũnina thĩna ũrĩa naguo rĩ, ona no atũre ahikagia atumia aingĩ nĩ tondũ we ndaramenya nĩwe wĩna thĩna. Rĩu koguo no ũkorwo mũirĩtu ũcio wahikire ndarĩ na thĩna, no mũndũ ũyũ nĩ arĩ na thĩna, na rĩu ona ahikia ũngĩ akaruta thĩna ũrĩa na nyũmba ĩyo ndĩngĩrũgama. Koguo kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ okorwo ũyũ nĩ matiganire rĩ tigo marekanĩire, tondũ ũhoro wa kũheranĩra nĩ nyonete ona kũndũ guothe kinya thirikari-inĩ mũndũ angĩhera, ona mũndũ ũratũraga mũici mũũru mũno kana mũndũ wĩkaga ũru angĩhera nĩ arekagĩrwo. Ona nĩ tuonaigua prodigal son nĩ atũrĩte aheirwo indo na agĩitanga agĩcoka kũrĩ ithe. Ũhoro wa kũrekanĩra nĩ ũteithagia, no ũngĩona mũndũ ena mĩtugo mũtakũiguithania rĩ na nĩ ahikie ũngĩ na athiĩ ona mbere ũguo rĩ atangĩmenya thĩna wake ahere rĩ ona ũngĩkana na mũndũ ũcio no gũkorwo kwĩna thĩna. Haya, mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩ good teachings Reverend, you are a true blessing to me and my family. Nĩ David Ndongo kũndũ gwĩtagwo Rongai, kũndũ gwĩtagwo Kandithi nĩ ũkũmũmenya. Haya, sasa mimi nauliza, ukiwa na mwanaume kwa nyumba kwa 2 years na halali na wewe, kwa 2 years na halali na wewe, sasa mtu kama huyo utamfanya nini? Niambie pastor na usinitaje jina. Ndio naigua gutire ginya horo wa gukomania horo rire no wathirire na muthuri na mutumia hau hewe ndo miaka iri. Riu mungikorwo muikarite nyumba teyo ikoragwo iri no gwati munene muno, tondu kiria gitumaga nyumba ikorwo ina muoyo ri ni riria mwetikira gukoma hamwe. No ikorwo kinya mutire handu muranyitanira ri nyumba ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ gwati tondu muthuri ngoro yake ina ruo, mutumia nake ena ruo, na rĩu andũ acio mangĩremwo gũkorwo marĩ hamwe gĩtanda rĩ ona maũndũ maya mangĩ mothe nĩ makoragwo marĩ na ruo, na rĩu andũ acio no magerane ngero. Rĩu ũhoro ta ũcio wendaga angĩkorwo nĩ mũrimũ andũ nĩ mathiaga makarora ndagĩtarĩ makamwĩra ndagĩtarĩ ithuĩ nĩ tũtirahota ũhoro wa gĩtanda na ndagĩtarĩ agatuĩka wa kũmateithia. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa kuremanira ira wĩragwo atĩ kũmanĩria ũcio naguo no ũtwarwo kinya kũrĩ aciari. Okorwo nĩ mũndũ wa kanitha nĩ gũthiagwo kũrĩ best couple kana kũrĩ pastor. Ndũkanakire no ũndũ ũrathi mwaka mĩaka ĩrĩ, tondũ no ta mũtĩ ũngĩhanda kamũtĩ gathi gagĩkũraga rĩrĩa ũkenda ũkamunya gatikamunyeka tondũ nĩ kanyitire mĩrita. Koguo rĩu mũndũ ũyũ ũngĩona kwagĩa na kamũtugo fulani ngambĩrĩrie gũkĩra hinya, ndugakire kira kiranina andu thikũ ici ni kindu gitagwo stress, tondu andu marakira na ruo ukaigwa mundu ni anyua dawa, ukaigwa mundu ungi ni oraga muratawe. Riu kira kibata muno ri mundu tocio muikarite miaka iri ri ni arabatara either okorwo wi wa kanitha muone pastor, ndugetigire uthi ari pastor mwire ona wanyona ri tuikaraga ona na muthuri wakwa mundu tikire kwiyaria witikire kwiyaria. Aikorwo nduri muhonoku kana ndui horo wa kanitha ri ni kuri andu metagwo murata kana aciari, nikio tuhetwo aciari na arata. Ukenda kuria ni wega ona no nyende kwariria athikiriria akwa ati ndukanaikare utari na mundu mungiumirania ngoro, tondu ungikara wi wiki uguo andu ni maranyitwo ni horo cio wa kunyitwo ni meciria na ngoro ikarwara mĩĩrĩ yao makagĩa na ironda tondu mundu ari nyumba arageria gutindika kiundu giki na ni aremirwo. No kĩrĩa ndingĩenda kuga ũngĩona mũrimũ wambĩrĩria kũgĩa thĩinĩ wa marriage yaku, tondu tuikarĩte na andũ ũkaigua ũkoria mũndũ ũndũ ũyũ wambĩrĩirie rĩ agakwĩra mĩaka 20 ũngĩ mĩaka 10 mĩaka 5 kwa nĩ igĩte hĩndĩ ĩrĩa warĩ ta mweri ũmwe kana wiki ĩmwe ũhoro ũcio tondu ona ũngĩona mũndũ agĩũka kũiya ũmuone ataingĩrĩte rũgiri
ruthingo-inĩ rwaku uge mburi no mundu enyumba thiini ungiuga mbuona ni gukora ni utemirwo riu koguo undu wendaga ungiona ndurathi wega ri uhitwo tene tondu atimia aingi maugaga ni gukiririria nake muthuri akiuga ni agakiririria undu ucio ugathi ukikuraga ukigiaga na hinya riria riu ukageria kumunywo ri ni uraigua mundu ni oragire andu ake ni ekire kiundu kingi kingiuraga ciana to ruo riu ni rwaiyurire muno koguo no twende kumwira atiriri niethe handu angithie kuheo mataro either kuri aciari kuri atare hakuhi kana kuri muhunjia kana kuri kansora no mateithiririe mundu tocio nigetha mamwire ikinye riria ubataire gwikari mutigetikire guikara nyumba mumaneire uguo inyueri tondu Ngai akiumba andu uhoro wa gukumania niguo wari urehe uhonia na urehe uhoro wa kuheana ciana. He mundu ranjirete go Bishop Mwathi nimepona sasa Bishop, you are a blessing. Bishop Mwathi no amumenyai no gahe handu arari muraru muraikara thi nigwa ni muhonu hayo gekanjira atiriri aki please ni say ndende muno twaririe Njoroge geithia mutungati na Nderitu ni njega kwaria ma gukira na uhoro ti kwega kwiyaria kwi bata muno na ni kuhonagia ngoro u ni Humphrey Mwangi baba Mario ni kuria Keno mundu gekanjira hikite miaka 5 na bwanangu anajifanya kujua, anajionanga yeye ndiye mwerevu sana kunishida, akinitusi na kuniambia mimi ni mjinga. I'm fed up with this all this, nataka to divorce. Nyita muthuri gwetwa ni kimenyi mutharahe mutumia kanyaga kwiyaria maundu mani matura atumia muno makire kuma kuri arume na arume mekaga mate kumenya hihi kiugo kia Ngai kiuga thini wa koherethu inya kamwari ga kuma 7 ati andu kuma 9 andu eri me bata gukira mundu umwe ungiaga kumenya faida ya mutimia no age kumenya faida ya muthuri ni uri muthumburaga no kimurumanagia tondu we ni weu ntaru ungiheo ungigura ngari wambiririe kumunyania side mirror wambiririe kubunjanga icicio gutura maguru ma ngari yaku ngari yo kuri ukondage gutware Nairobi kana Murang'ari ndingi gutwara kugo kira kibata muno ni mundu ambe amenye fa important kana umuhimu wa mutimia ungimenya faida ya mutimia ri ndungimwikania maundu uri urenda to ni uramenya no gutuika nyina ciana ciaku no uri kugitagira no uraguteithia na andu aingi aria wonaga mena tumathina tuingiri ni makoragwo mena tumaundu twa kando ugakora mundu agikorana na muiritu ungi na hau ndarona guku mucii ta kuri mucii no nyende athuri aria mekuo ukiririria na mutimia waku andu ni maugaga ati mundu ndangihota ukiririria na mutimia umwe no nyende kwariria athuri ndimere ungikiririria na mutimia waku nake mutimia akiriririe nawe mukurera twana murere tucucu tuna tuguka na noguo mukota kuyaka tondu mundu ambiriria kuingira rahaini ri ndatongaga guti mundu tonyaga rahaini utongaga ungiga mpango wa kando na hau na wige maundu mangi na hau gwaku ndungihota guikara na riu ngiremwo ni guikara ri ndungihota kwiyaka nikio rona andu magikura matukanirwo kana ukona mundu ni arigiriria ari mutukanire ona andu aria mari atene ri ni undu wa kuhikia atimia aingi na gwika maundu maingi micii iria mingi twarereirwo ni ageire thina. Ni wega muno Bishop, ni wega muno. Ni he mundu ranjira muthuri wakwa ombite ahikia 5 na ndamenya njiraga ndimurekere 5 ndio na tieri 5 riu ucio number 1 ni gukoragwo kwina ugwati tondu gutiri hindi ungienda rahotonge mundu wothe no nyende kwariria thuri ona atimia mundu wothe wingiraga rahaini ndangitonga na gutiri hindi ahiki matari ciarwo na gutiri hindi athuri matari anake matari ciarwo mundu ni abataire gukorwo na muthingi mwega wa kiugo kia Ngai na no nyende kuria andu mende uhoro wa Ngai nigetha wenda Ngai ri ni kuhota gwitigira mehia tondu indo iria ithukagia micii ni uhoro wa mehia macio ni number 1 tondu andu maingiria maundu ma kando ni matumaga wage gwitikia na kwihoka mundu waku tondu rira mwahikania na mutimia na mwakorwo mwigitanda mukoragwo na kindu gitagwo covenant kana ni mwagia na kunyitithanio ungicoka umeri iyo ni guthukio thukagia kirikaniro kiu mwekanirira na riu ugacoka ugathi gwikira kirikaniro kingi riu ugicoka na guku kuri mutimia wa mbere ugakorwo nduramwenda
ona mutiraiguithania ni tondu riu nuthukirie kirikaniro giaku nake koguo kira kibata muno ungitia kihiko giaku ni mukota riu gweterera ciana cioka ikamenyo iguthoma cukuru njega iguikara maica mega na ciana icio thutha-ini nicio icokaga cia guteithia aciari ndero mwina mahoya ma gibururi mwina mo ni mari na niki murarongoreria ni turi na mahoya mweri 21 Uhuru Park na mahoya mabangitwo ni ahunjia othe na ni maraumwo kundu na kundu ona to Nairobi theri na turoka kuhoera bururi nigetha bururi uyu witu wa Kenya ugie na thayu kwina maundu maingi turaigua kwina ngigi kwina coronavirus kwina mitino kwina maundu ma BBI turahoera kugie na njira njega ya Ngai wa kanitha turahinga ukauga BBI ni njuru no turahoera Ngai maundu mothe meko kuringana na wendi wa Ngai tondu kuri wendi wa andu no ni kuri wendi wa Ngai riu mahoya macio tutongoragio ni Apostle John William Kimani kuma kuria Naikuru Ngai ni amuhete uhoro ucio wa gucokaniriria hunjia na ni ndugamirire National Treasurer ni ngoragwo tukidiru no horo wa bururi na kire tugiatumire tuke hamwe ni kuona kanitha wakwa no ngorwo ngihoya na ake uria arahoera haria no riria tuoka ta Uhuru Park tukoya moko tunyitanite andu a dini ciothe andu a mihiriga yothe Gikuyu Jaru andu othe twite Ngai umwe Ngai ni akuhonia bururi uyu utuike wa kwaragia thauti imwe no mahoya macio makambiriria thaa 3 haria Uhuru Park kinya thaa 11 cia hwaini turoka tu mundu othe ni akaribicitwo tuke tuthaithe Ngai ni undu wa bururi tondu ugite tungimuhoya ni agutuigua na hihi mundu ranjira ati no wende kuheana namba yaku ya thimu hihi ni undu wa mundu gikorwo na kaundu tuhe namba ni undu wa mundu gikorwo na undu angenda gukwariria namba yakwa ni 0721 630 354 micokere ringi 0721 630 354 ni wega muno kama ndona ciuria ta ithano gwe cia kuma gwa Tandai na nigwendaga uhutie kiu na ngũkwĩrĩte kiugo kĩngĩ kĩa gwa Tandai no njĩra tondũ horo ndawithiranĩtie rĩ ndekwenda gũcokia no ũkĩgwete wone ũrĩa mathĩna marĩa andũ maragerera na tũkwĩrĩria gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mathĩna macio ni ndona mathĩna manene muno mutumia ũmwe ũrauga haha ũrĩa gwake gwĩkĩtwo nĩ tondũ wa ithomo icio nĩ irĩra icio cia gwa Tandai kũgeretwo ngero akoiga kuhikĩrĩrio na kureherwo mutumia ungi gwake koguo ni uhoro kwendwo ukorwo kirona njira ya mwanya muno na kanitha wa Catholic ni urakirutire ndumiriri ikoni uhoro uyu na kanitha iria ingi ni ikwenda irute ndumiriri nigetha andu monio njira iria njega kana tiguo ni wega muno reke turekirie hau ko cia thuri ona makirute ndumiriri no njoroge ni nyuma na kiuria kimwe tu kwi mutungatiri woiga ati mpango wa kando ni hasara ne mahia ne gote ndeciria atiriri thini wa kirikaniro kodira hitia ndio ni haha swari no ni kuri uhoro wa King Solomon muthamaki wetagwo Suleiman wari mugi muno na atumia moima haha makinyiteo okeria hau atia mutungatiri ndika no acokiro githomo uri arigiririe atia arigiririe akiuga maundu mothe no tu mutheri tondu ni ahikirie atimia 700 na ari na hiki 300 acio ni andu ngiri agituma bururi kinya economy ya bururi ucio wa Israeli ugwe na arutithagia wira andu ona ataramariha niguo ahinyirirekire muno kinya muthamaki uria wacokire after Suleiman agithaithwo muno tagore Hobon akirwo tuhuthirie murigo uria wiho tondu o uria uragia na hiki aingiri no guo uragia ngarama nyingi niguo murigo urani akorwo saruni ya kiongo kia mutimio muretio 5,000 riu ni unyitire ciongo 8 ugagia kagwa kuri niguo ni kuigirira mathina ciana igagithoma muthenya uriku no uyu ni arenda thimu ya iPhone na uria waku wa mbere ona gwitagia kabambe ndari na ngarama riu wagura iPhone ugure nguku Nairobi ugure kuri nikio urona thuri magicererwo Nairobi na magacererwo mataoni magacokaga gicagi riria mahurikire matari na kindu reke tukire ho ni undu wa mathaka mau matha maitu matigitukire guthi na mbere ho ni tugutire tabaraitu ya muthenya umuthire tukuroraga maundu megie uhoro wa mucie ndega gutigana tabarira iria tuguheragira o muthenya ya wathie ku Ngai enda ni tuone na ithaa ria 7 hindi ya inoro meraho na ruciru ni hindi ya inoro rucini njoroge ndikwiraga atumia ngi ni gute